Ithomo rĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa HOSEA 14 2 nginya 10. We Isiraeli, cokerera Mwathani Ngai waku, amu ũkĩrĩ mũkuũ nĩ ũndũ wa waganu waku. Oya ndeto ũcoke kũrĩ Mwathani ũkĩmwĩre atĩrĩ, eheria waganu wothe na ũiyũkie ũndũ ũrĩa mwega, na noguo ithuĩ tũrĩrutaga iheo cia mĩromo itũ ituĩke ta ndegwa cia magongona. Ashuri ndangĩtũhonokia, na tũtigĩcoka gũthiaga tũhaicĩte mbarathi, ona tũtigĩcoka rĩngĩ kwĩra indo iria tũrutĩire wĩra na moko maitũ ũũ, inyuĩ mũrĩ ngai citũ, amu thĩinĩ waku we ciana cia ngoriai nĩ ciguagĩrwo tha. Na niĩ nĩ kũhonia ngũmahonia kũrĩa macokete na thutha, na ndĩmende mũno o ndĩyendeire, amu marakara makwa nĩ mamwehereire. Na nĩ ngũtuĩka ta irera harĩ Isiraeli, nake nĩarĩrutaga kĩro ta gĩtoka, na atambie mĩri yake ehande ta mĩtarakwa ya Lebanoni. Honge ciake ningĩ no ithune, na ũthaka wake ũtuĩke ta wa mĩtamaiyũ, ona mũtararĩko wake naguo ũtuĩke ta wa Lebanoni. Arĩa matũũraga kĩgunyĩ-inĩ gĩake no macoke kũrurumũka ta ngano, na magĩe kĩro ta mũthabibũ, mũtararĩko wao ũtuĩke ta wa ndibei ya Lebanoni. Nake Efiraimu akiuga atĩrĩ, kaĩ ndĩ na bata ũrĩkũ na mĩhianano kuma rĩu? Niĩ nĩ ndĩmũcokereirie ũhoro na nĩ ndĩmũbaraga. Hana ta mũkarakaba mũruru, namo maciaro maku marĩkoragwo moimĩte harĩ niĩ. No mũũgĩ aiguage maũndũ macio, nĩ ũrĩkũ mũbarĩrĩri amamenyage? Amu njĩra cia Mwathani nĩ njerekeru, na arĩa athingu no matũũre mathiaga nacio, na arĩa agarari watho macigera nĩ marĩtirũkaga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Kanua gakwa nĩ gakanĩrĩra ũkumio waku. Kanua gakwa nĩ gakanĩrĩra ũkumio waku. Thambia mũno waganu wakwa ũthire, theria mahĩtia makwa maninũke, amu nĩ njũĩ mehia makwa o niĩ mwene, mahĩtia makwa ngakĩmonaga oro hingo ciothe. Icokia. Kanua gakwa nĩ gakanĩrĩra ũkumio waku. We ũkenagĩra mũndũ ũrĩa mũthingu, hau hahitharu nĩho ũrĩtũmaga menyagĩre ũũgĩ. Njitũrũria na mũthobi na nĩ ngũthera, thambia na nĩ ngwerũha gũkĩra tharunji. Icokia. Kanua gakwa nĩ gakanĩrĩra ũkumio waku. Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, njĩkĩra roho mwerũ mwĩkindĩru. Ndũkanyingate nyume harĩ we, na ndũkanathengerie roho waku mũtheru. Icokia. Kanua gakwa nĩ gakanĩrĩra ũkumio waku. Hũndũrĩra gĩkeno kĩrĩa kĩa ũhonokio waku, na ũndirĩrĩre na roho mwĩyenderi. Mwathani, tumũra mĩromo yakwa, kanua gakwa nĩ gegũkĩonania kũgocwo gwaku. Icokia. Kanua gakwa nĩ gakanĩrĩra ũkumio waku. Rwĩmbo rwa Injiri. Roho wa MWAKA we nĩ akamũtongoria, amũmĩrĩrie ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma wothe, na nĩ akamũruta maũndũ mothe, na amũririkanagie mohoro mothe marĩa ndamũhe. Gũthoma Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 10:16 nginya 23. Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩ, ndamũtũma ta ng'ondu gatagatĩ-inĩ ka njũĩ. Nĩ ũndũ ũcio gĩai na ũũgĩ ta nyoka, na mũkorwo mũrĩ ahoreri ta ndutura. Mwĩmenyererei, nĩ ũndũ andũ nĩ makamũneana kĩama-inĩ, na mamũhũrĩre thunagogi-inĩ ciao. Ningĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa
nĩmũgacirithio mbere ya athani na athamaki, nĩguo mũhunjie ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Mwatwarwo igoti-inĩ mũtikanetange na ũrĩa mũkoiga kana ũrĩa mũkaria, nĩ ũndũ ihinda-inĩ rĩu nĩ mũkerwo ũrĩa mũkoiga. Ciugo iria mũkoiga itigakorwo irĩ cianyu, igakorwo irĩ cia Roho wa Ithe wanyu akĩaria arĩ thĩinĩ wanyu. Atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akaneana mũrũ wa nyina oragwo, nake mũciari aneane mwana wake, nacio ciana nĩ igokĩrĩra aciari na imorage. Andũ othe nĩ makamũthũũra nĩ ũndũ wakwa, no ũrĩa ũgakirĩrĩria kinya ihinda rĩa mũthia nĩ akahonokio. Mwanyarirwo itũũra-inĩ rĩmwe, ũragĩrai itũũra rĩrĩa rĩngĩ. Amu ngũmwĩra na ma atĩ, mũtigakorwo mũtuĩkanĩtie matũũra mothe ma Isiraeli mũrũ wa mũndũ atacokete. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Jesu Kristo agĩtũma arutwo ake makarute wĩra, nĩ amenyaga atĩ mbere yao kwĩna ũgwati, tondũ ti andũ othe makaiyũkia ndũmĩrĩri ya ũthamaki wa Ngai na ngoro ĩmwe. Ahanania ngoro cia aregi na njũĩ, nyamũ ndĩani ya gũtambuuranga atũmwo arĩa ahanania na tũgondu. No Yesu Kristo nĩ omĩrĩirie atũmwo matikamake, ona kana mamakio nĩ mũndũ kana kĩndũ kana ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ Roho wa Ngai ũrĩkoragwo hamwe nao, kũmacirĩrĩra na kũmatongoria. Gũkirĩrĩria kwao nĩ gũgatũma andũ aingĩ maamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũhonokio. Na atũmwo nĩ marutire wĩra ũcio na ũcamba mũingĩ, na nĩ tũĩ 11 wacio 12 makuire gĩkuũ kĩa ruo. Mũrata wakwa, o ta ũguo kwarĩ hĩndĩ ya Yesu Kristo, noguo kũhana ona ũmũthĩ. Kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega nĩ gũkoragwo na mogwati maingĩ, nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ, tondũ aregi a ũhoro wa ma nĩ aingĩ. Ũngĩrora, mũhunjia nĩ agaga gwĩtĩkĩrĩka, hihi tondũ atĩ ti wa kabira ĩno, kana tondũ nĩ mwerũ kana nĩ mũirũ, kana tondũ nĩ arera andũ ndũmĩrĩri ya kwĩrira na gũcokerera Ngai, nao andũ matirenda kũigua ũguo. Ona ningĩ ũngĩkĩrora mabũrũri-inĩ maingĩ marĩa ũkristiano ũtahĩmbĩirio, amishonari na arĩa marutaga wĩra wa Ngai kuo nĩ makoragwo ũgwati-inĩ mũnene. No ningĩ ona kũhana ũguo, injiri ya Kristo no ĩrathiĩ na mbere, na no ĩgũthiĩ na mbere, maigue kana mage kũigua, mahũrane nayo kana mamĩhingĩrĩrie. Roho wa Ngai no anyitĩrĩire kanitha wa Kristo, na no aratongoria arĩa Ngai eyamũrĩire makorwo magĩtambia ũhoro mwega wa ũthamaki wake. Na niĩ nawe arĩa tũkoretwo twĩtĩkĩtie Kristo, niĩ nawe nĩ ithuĩ tũrerwo tũrũgame na ũma, na tũkorwo tũgĩtambia ũma ũyũ wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩ twĩtĩtwo tũhunjie Kristo kũgerera ciugo na ciĩko citũ. Mũtheru Paul akĩandĩkĩra Timotheo amwĩrire atĩrĩ,
atĩ ũhunjagie ũhoro wa Ngai na ũkoragwo wĩharĩirie gwĩka ũguo mahinda marĩa magĩrĩire ona marĩa matagĩrĩire. Ũiguithagie andũ, ũmakanagie, ũmomagĩrĩrie, ona ũkoragwo ũhoreire hingo ciothe ũkĩmaruta. Kiugo kĩa Ngai tũgũkĩhunjia mahinda-inĩ me mothe, ona tũgĩtũre mũtũrĩre-inĩ witũ mahinda-inĩ me mothe. Tũrũmĩrĩire makinya ma Kristo ũrĩa warutire muoyo wake nĩguo atũhotanĩre, na nĩguo ahote na ahotomie Saitani, ahote na ahotomie gĩkuũ na mehia. Ithuĩ arĩa tũrarũmĩrĩra makinya make nĩtũkũhota kũũmĩrĩria mathĩna marĩa tuonaga tondũ wa gũkorwo tũrĩ arũmĩrĩri a Kristo. Niĩ nawe tũkorwo na ũũgĩ na ũhoreri nĩguo Kristo atwĩra, na nĩgetha rĩrĩa agoka rĩa kerĩ agatũkora tũkĩgerera njĩra ya ũhonokio, njĩra ya muoyo wa tene na tene. Nĩtũhoe. Mwathani Yesu Kristo, tũhe ũũgĩ na ũhoreri na ũcamba nĩguo tũhote gũtũũria na kumbũra wĩtĩkia witũ tũtegwĩtigĩra. Tũteithie kũmenya na gwĩka wendi waku, na nĩguo andũ othe makũmenye we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ nĩgũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na muoyo mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kinyere kwa ifafa mwenye nyonga.